kia rugeithi mwiroreri na murata wa Muthingi TV tugakwira ati guku ni Metameta cia Mathako na nikio twokingira ha tucainite na jezi na buti nigetha tukirika kuria iharo-ini turere uria ciana cia tumia maregangara umuthi akiri tariki 14 muthe wa furahi day na nie makinjitaga Kamau wa Chege atikire ndutanga na ningagiteka Wanja wa Wanjiru kuma kaunti-ini ya Nyeri tugakihoka kiumia giaku akiambiriria muthenya wa Easter Monday wagikorwo ugikirikiria wega muthenya wa umuthe aria tukiugaga ni the feel good furahi day tugakihoka okoe guku kaunti 047 ni ugikirire cia heho tondu wa gwikira cia heho ni ugukunjwo ni heho umuthe guku gutire ikarika umuthe gicuka ni kwa heha fiu umuthe ni kwa heha matu ni mamba maika ikuruka hanini na njira nene na kuragithie uguo gugathuthua kariwa gagagiuka ndagika igiri guotariwa ni ugwetangirira tunakemenya tukiri mweri wena koguo kariwa ni ugwetangirira we ungikauga ni gugiota no wethe no ndungihota nyingi kumi predict muno uria uguikara githaa kiu kuona rimwe ni wagiukira matu memega gutire na dalili nginya cia mbura thaa 4 iyo ni mbura ikaji kugozana na kwarire no ni wega tondu no nginya gukiure to he karukungu uguo ino kwa kena riwa ningi rirakiri hiu uru tondu he na andu ni marakihoete muno magithaitha Ngai atuike wa kuharurukia mbura na niyo no koguo tutingiteta ni mbura keyure na fata ni ningi tukorwo tukimenya ni amu gwikuria gwikoragwo na miaraho mingi koguo andu ringi makihota guthererio ni mai angi makihota kugia homa hana haria no mothe twagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gwiturathima na ningi tukorwo tukirikania mwiroreri witu no akorwo akiaraniria na ithuĩ kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Twitter ni Muthingi TV na kuri uguo mwena wa Facebook ni Muthingi TV hiyo ni wekuira masafi ndigiaga ndikuka ndibangite ngoiyagie ringi heho ni akingihire wakiriganirwo safi ndiragitigera u ningotie mundu gwitigira twakira mwiroreri karibu sana thiini wa Metameta cia Mathako kwambiriria riu twakiambia thaa 8 na ndagika 20 nginya riria turi cururia macuka hari tabarira no ya Metameta cia Mathako Muthingi TV tugikuihurire uria ciana cia timi irathie na mbere na kwigangara guku bururi-ini oro hamwe na nja wa bururi na ni umuthe ni ukumahariria na kiuria kana wakiuga umuthe ndukumaheaga kigeranio kinini reke matwire maguoya hwairi waira ri thutha wa gukorwo ni akoretwo akigwo bench muno muno Eric Ten Hag no riria agikoigwo gigico bere ni ndiravisite maguoya muno no nginya ungiahutia hau asa nyendete kandeo muno na ngoro ninde mwendete na ngoro imwe hari maguoya na hari na clip nguonaga hari ni mbunge ya bururi fulani maũkĩaragĩrĩria ũhoro wa maguoya makauga rĩrĩa maguoya arĩ kĩrabu kĩa Leicester City nĩwe warĩ the best defender no rĩrĩa okire andĩkithirio nĩ kĩrabu kĩa Manchester United no ũteithagĩrĩria arĩa angĩ ũhoro makĩbunga bao ndũĩ bata bao nĩ bao na nĩ yakĩandĩkwo rekondi-inĩ ciake na nĩ rĩrĩ harĩa handũ hagitĩre rĩ nĩ gũteithĩrĩria nĩ thĩna ũrokia kĩmahe kĩũria rĩu ndĩrenda mũnjĩre hihi maguoya nĩ makũmwendia kĩmera gĩkĩ twakĩhinga kana nĩ magũkorwo magĩgĩcokia captain ũyũ wao tondũ niĩ nĩarangenirie tondu bao irarĩ inya no maraheana igĩrĩ ũguo no arĩa magũkorwo magĩcokia kĩũria kĩu no makorwo magĩtwandĩkĩra harĩa Facebook macoka kũrĩa mwena wa Spain magĩthaka na Sevilla rĩ nĩ makahonokia bao icio makĩheanire nĩ magacigĩra koguo mwĩroreri wa Muthingi TV no kũgĩtwĩra hihi Manchester United magĩkorwo magĩthiĩ kana magĩkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Spain na ĩgakorwo ngarangano ya gũcokeranwo kana hihi Manchester United nĩ magakĩhota gũgĩbunga kĩrabu kĩrĩa gĩa Sevilla kana Sevilla nĩo magĩkorwo makĩinũka na ũhotani wa mũthenya ũcio makĩingĩra ikereka rĩa semi final no niĩ Man U nĩ magahota rĩu nĩ gĩkombe gĩa cai
tutiũkĩenda kwaria mũno tondũ tũrakĩrora harĩa ũkerekeire na tũtanakĩanjia gũkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa tũkĩmũharĩrĩirie he bata tũgĩkorwo tũkĩguthũka kũrĩa iharo-inĩ na tũkorwo tũkĩrorera tũmanage tũmwe tũrĩa athaki makoragwo kana tũmanage tũmwe tũrĩa athaki makoragwo magĩka me kũrĩa iharo-inĩ. לעזרתו, הוא הקפטן של אחינפטר את אמג'ה. איך חס לעזרתו, הוא לבד עלה לחלוקה. Você vai descobrir. Pisou na bola, entregou de graça, Jefferson Berger. Nganja tuga mubira ni kurehe andu hamwe no hari kanyamu kangenia hau hari muthaki woyanirwo taririkana ona ira hari ngumuthirano ya Manchester United na kirabu gia Sevilla Lisandro ni akoirwo akigea Inter na aria maramukuire ni teammates ya bururi wa Argentina no akiona mubira ni kindu kirehaga andu na uga makiri opponents yao tondu magithakagira na magithakaga na timu ya Sevilla na kana riria akigeire nguraro matina kira ati uyu ni mungithaniri witu tutigukorwo tukimuteithia na nitukionaga maingi riria muthaki wa mungetha kana angethaniri mundu angikorwo akigia nguraro njuru matiko ku ana kana no rimwe no kana aya angĩ nĩmagĩũkaga gũteithia nĩgetha makĩgeria kũhonokia muoyo ta rĩu ona ngira hĩndĩ ya Eriksen rĩrĩa akĩgĩire na heart attack nĩ akorirwo nginya agĩteithĩrĩrio nĩ athaki nginya a bũrũri ũcio ũngĩ koguo na tũgakiuga gũkũ kwa mathako tũkĩendaga gũkorwo twĩna ũrũmwe na tũkĩingĩra harĩ marĩa tũkũharĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua nĩ aragĩceria kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aragĩthiĩte gũthũrima tabarĩra iria makĩra kana tabarĩra iria thirikari yao yeranĩire na Gachagua nĩ arakĩgĩire na kamweke ga gũthũrima kĩharo kĩa Njũkiri na kĩrĩa wona waki wakĩo warĩka nĩ kĩrĩkoragwo gĩgĩthakĩrwo mathako maingĩ ta gũtubĩra kana swimming na ningĩ kĩharo gĩkĩ kana kĩharo gĩkĩ kuona kĩarĩka gĩgũkorwo na ũhoti wa gũkua andũ matanyihĩire 15,000. Oho Rigathi wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩgĩa na ihinda rĩa gũthũrima kĩharo kĩa Moi kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanĩrio mambura ma Madaraka Day. Rigathi wa Gachagua nĩ arakorirwo akiumagario nĩ minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ababu na Mwamba na atongoria angĩ kĩhĩri gũkũ makĩnyitwo ũgeni nĩ gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire ũrĩa twagĩkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno na kinyi. With ablution International Stadium baada yao ya kufanya kazi hapa katika Moi Stadium. Tunatengeneza stadium ya kimataifa na tutakuja hapa tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day. Accommodation. Your Excellency, at the end of it, sir, these are the thirikari ngatho na nĩ ũndũ wa gũkĩririkana mbeũ njĩthĩ na gũkorwo makĩmakĩra kĩharo na kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩa kĩmabũrũri na kaunti ya Embu makĩrĩ na bahati nĩ amu thengia wa gũkorwo nĩ maragĩakĩrwo kĩharo gĩa kũrĩa Njũkiri Stadium na kĩrĩa kana gũgũkorwo gũgĩtabanio mathako maingĩ oku kaunti-inĩ ĩyo ya Embu no magũkorwo magĩakĩrwo kĩharo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwo Moi Stadium koguo nĩ ta gũkiuga kaunti ya Embu gũkorwo na
na iharo igiri na iria cigũkorwo na ikero cia kimabũrũri na hau twagicokeria thirikari na nĩ ũndũ wa gũkĩikana nginya mbeũ njĩthĩ mwena-inĩ ũcio. Twagicokeria minista wa mathako niwe Babu na Mwamba nĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo. Na tukĩhiũka riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩrĩa gĩtabarĩragĩra mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Athletics Kenya mena ngwatanĩro na ministry ya mathako nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonjorithia taranda itiganĩte nĩ amu nĩ maratigĩrĩra o mbeũ njĩthĩ nĩ yakorwo ĩkĩonjorithia taranda rĩrĩ kanya gakorwo gakĩoneka. Na wikendi hĩtũku nĩ matabanirie mathako ma gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya harĩ mbĩtĩka cia Afrika na iria igatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Zambia. Na riboti ĩno Mwangi wa Mũrugi nĩwe ũtũharĩrĩirie hamwe na agatũharĩrĩria riboti ya mahenya ma Boston Marathon marĩa magagĩkorwo makĩhũrwo cabi mũthĩ wa kiumia. Harĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ anengererio kamweke ga gũkũria taranda gũkũ bũrũri-inĩ, ministry ya mathako megwatanĩro na honge itiganĩte iria itabanagia na gũtabarĩra mathako ta kĩama kĩrĩa gĩtabanagia mbĩtĩka cia mahenya nĩkĩo Athletics Kenya nĩ makoretwo magĩtabania mbĩtĩka itiganĩte. Harĩ mbĩtĩka cia mahenya ma gũcagũra timu ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na 20 na iria citabanagĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩire na timu ya athaki 50 arĩa makarũgamĩrĩra Kenya harĩ mbĩtĩka cia Afrika iria ihetwo gĩathĩ ya tarĩki 29 mweri ũyũ nginya tarĩki 5 mweri wa gatano bũrũri-inĩ wa Zambia. Nayo njorua ya mahenya ma mita 100 gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika nĩ Ferdinand Manyara nĩ ararirũkirie bendera ya bũrũri harĩ mahenya marĩa maratabanagĩrio bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro ma Grand Prix na kũrĩa arendekithirie kahinda ga sekondi 10.12 gũkũ nakuo Mũruna Samuel Imeta akĩiyũkia namba 4. Naguo mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũraingĩra njorua cia mahenya ma marathon marĩa nĩ mamwe ma marĩa marĩ ngumo ma Boston Marathon. Njorua itiganĩte nĩ makarika iharo-inĩ magĩtongorio nĩ Eliud Kipchoge mwena wa arũme gũkũ nakuo Edna Kiplagat na Helen Obiri magĩtongoria mwena wa Nyarari. Mahenya maya makahanĩka tarĩki 17 mweri ũyũ gũkũ Kipchoge agĩtanywo kũiga rekondi njerũ. Namo meharĩrĩria ma mahenya ma kĩmabũrũri ma Kipkeino Classic meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere kũnyita thĩng'a kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuona matigia kahinda gatanyihĩire mweri ũmwe. Njorua na Nyarari ya mahenya ma mita 100 na mita 200 thĩ yothe kuma bũrũri wa Jamaica Shelly Ann nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde nĩ agakorwo agĩũka rĩngĩ nĩguo kũnyitanĩra na athaki na macambĩki matiganĩte. Nairobi on May the 13th for the Kipkeino Classics, and I'll be racing over the 100 meters. Last year was awesome, fantastic, like all those words. The stadium was just filled with so much excitement and noise and crowd and music, and it was so much fun. So make sure that you guys get your tickets. Handũ-inĩ ha Metameta cia mathako Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Captain Mwangi wa Mũrugi. Tikiri ũndũ ta nganja tũgakĩmendithĩria ũhotani rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kipchoge, Edna Kiplagat na Helen Obiri magĩkorwo magĩgĩtongoria timu ya bũrũri makĩhanyũka mahenya ma Boston mũthenya wa Monday kana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Nĩ mahenya mamwe marĩa marĩ ngumo mũno thĩ ng'ima na tũratanya mũndũ gwĩtwo Kipchoge nĩ agũkorwo agĩkĩandĩkithia rekondi ĩngĩ njerũ tanagĩthiĩ retire. Nĩamu rĩu no ihenya inene rĩrĩa gĩtigĩtie gũkorwo kĩhanyũka mahenya make matandatũ, koguo twagĩkorwo tũkĩmwendithĩria ũhotani na akĩmenya atĩ tũkĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake nĩ agakorwo akĩrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya mwena ũcio wa Boston. Nĩtũgũka kwarĩrĩria mahenya maya ma Kipkeino Classic andũ arĩa maragĩkorirwo magĩcagũrwo harĩ mbĩtĩka cia arĩa matakinyĩtie marĩ na ũthĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na 20 o hamwe na Omanyala na Imenta kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Mahenya ma Grand Prix 1 marĩa magĩkorirwo makĩhanyũkwo kiumia gĩkĩ na nĩtũgũka gũkorwo tũkĩmarora na njĩra ndaigua gĩthũngũ andũ ariganĩirwo aca ndakĩriganĩrwo nĩ gĩthũngũ atĩa mani. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya KCB mena ngwatanĩro na ministry ya mathako nĩ marugũrĩtie mbĩtĩka cia golf kĩharo-inĩ kĩa Royal Golf Club kĩrĩa gĩkĩrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya nĩkuo Nairobi, na kũrĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro manyitĩtwo kũnyita kana matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria taranda.
Atimia na ciana nio matanyitwo gunyita hanene bitika ici ni amu igakorwo ikihoretwo shafi tondu irakihurirwo shafi tariki 15 na igakorwo igithakwo tariki 23 mweri wa kenda mwaka uyu na kuria tondu ni ndakihurite kambi kiharo-ini kia Royal Golf Club guku Nairobi getwamukire mambura maya magukorwo makiruguria bitika ici cia mubira wa golf. Well, then you have it. A round of applause. Kiharo-ini kia Royal Nairobi Golf Club ni kuruguria wa bitika cia golf ruguriirio ni bengi ya KCB kwataniro na Ministry ya Mathako gikuruhania mabũrũri matandatu ma Afrika ya irathiro nimo Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda na DRC Congo. Bitika ici na iritanyitwo kwanjĩrĩria tariki 15 mweri uyu ikuruhanitio ciana, atimia na aria mari meririria ma kumenya bitika ici. Mutafariri wa Fegino Jafedho Chiro augete ni ihinda ria Fegino kunyitanira hari gukuria tarada kuma kundu gutiganite guku bururi-ini nginya bitika cia kimabũrũri. We want to be at the center of what we will make this country in the next few years. This is just one of them. Bwana Waziri, we have a number of programs that working with your ministry we should be able to actually demonstrate that as KCB we want to give back to the society. That's what we mean when we say for people, for better. It's exactly what we're going to push through. To the game of golf, we've been a true ally of this game, the great game. The East African Golf Tour aims at tapping, nurturing and growing golf talent in the East African region, and we intend to demystify the perception that golf belongs to the polished amongst us. We want to make sure that golf is for every single Kenyan who can get some clubs and play the game. Akigeme igongona riri Minister wa Mathako guku bururi-ini Abab na Mwamba ni acokeire arugamiriri a Fegino ngatho kuona ni njira njega ya gukuria tarada nginya cia ciana. KCB is doing becomes natural interest for government. KCB has already invested heavily in sports, and what they're now doing with this East Africa tour is to consolidate that space, is to structure that space and to expand that space. And that's why being here really for me is to give that guarantee that we want to do more with KCB in this area. He's doing as a diplomatic thrust, as a diplomatic spearhead to just strengthen the ties that bind the East African region, the East African community. And so government is available. Of course, you know that government is also providing sponsorship. We sponsored the LTE, the ladies golf tour in Vipingo. We were the title sponsor. We have sponsored the Magical Kenya Open, and we will continue to provide resources to plug those holes in terms of sponsorship. Bitika ici ciko ihinda ria mieri 8 guku ikithakwo makereka 17 guku kaunti 12 igitafania bitika ici. Bururi wa Kenya, Uganda na Tanzania magitafania makereka mere guku na kwa mabũrũri ma Burundi, Rwanda na DRC Congo magitafania o bururi rita rimwe. Hari mieri 8 Fegino ni iranira kuhanda miti milioni 1.5 alitajire mwe ya guthaitira maria maturigiceirie. Ahotani 160 kuma mabũrũri maya matano ma Afrika ya irathiro nio matanyitwo gugathaka bitika-ini cia final kiharo-ini gia Karen guku Nairobi tariki 23 ngiribotera Muthingi TV geto Wanja wa Wanjiru. Ni undu wa riboti iyo njega hihi tondu ni wagithie kuria mwena wa Royal Golf Club hihi no wagiukira na reka mubira ka golf ni ndathakire by the way ni haria muoi wa bishate ndika ni wiru iguire ndimenyaga no ni ndoire na ngithaka hanini mubira ucio ni uri cama mubira ta gathi guthathaura okay ngekioya kihuri agabira haria haga goru tu aria ni ucio ni goru ka ni irima ndikonda gwatengwa ni ucio ngioya hua nenda ngeka ino short na long nona harire thakagwo long nona iria wikaraga nginya na ngo na ruga kaka short put atiriri tiga gutukania ndeto ha tigotukania ni uria ngithatha short put ri ni otwetaga gathani kane kahiga short na riu ri golf ri azini ni gutariria azini riri ihatiri
gaka gakoreta karima no akona na riu ndukiri haha ino ndukuringa no gatirathi thabari ndaya uguo niguo ungiakiuga riu wagiuka short put na twi govu ri ni wagitukania maundu na ti wega ndi ndathakire by the way na mukire govu ni ricama koguo no ende guthaka dige riu ningi ni wehere ya mubira wa maguru ndatiriri ikenda igamakiri mathako ndungitukania ni kukwira mbeu njithi akwa wina kiheo ri ndumiranie nakio na matigaga gwitigira makugatio golf ni cia andu aria makiri na indo twakiria kabira ciothe kuria fata ni fata wina tarada na wina passion no ukorwo ukiingira mathako-ini o mothe maria wakienda exactly tugethie riboti yo enge na ni ati kiria kia kana sector ya mathako ndegikoretwo na igutha rinene muno ni amu muthenya wa kiumia ni twagikorirwo tugikiurwo ni njamba wa ithaka wa kioni nore wakorirwo akihuruka kurumirira andu ari nini atongoria hamwe na athaki a thiini wa sector ino ya mathako ni macakaite njamba ino makiria muno na atongoria matiganite matongoretio ni mutongoria wa kiama kia mahenya niwe Jackson Tuwei na uria wari muthaki wa mubira wa volleyball mwena wa Nyarari niwe Masi Wesitura ni macakaite kioni ta njamba ya wira guku makiuga ni moro ni gitugi hari sector ya mathako na kuria Kionyi atanyitwo gukahurukio kwao mucii mwena wa Gatundu na guku ni kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa gatatu kiumia tukite toria tukwamukira riboti ino. He has mentored us when we were players. Now I'm a coach. He gave me the chance to be a national team coach. He was now showing me how I can be the leader of this volleyball family. And a sad moment for me in particular because this news came when we are playing my tournament. And this tournament was supported by Mr. Kione, because it was the last moment where we were going to have the election, and he came to the draws and he said bye to the volleyball family, because he knew in the 2 weeks' time he was going to retire in volleyball. So it's very sad that this news came when it is my tournament. So I have no words. But walked this path and he has actually cultivated a lot of volleyball in Kenya. He has gone to grassroots to get girls who are so disadvantaged to play the game. He has also mentored leaders who are actually walking in his footsteps to put volleyball on the world. He actually took Kenya for the first time to participate in the World Championship in Japan, where we were not known and we made an impact. Recently, he actually took the team to the highest level in the Olympics. the video now. Tutagaje tugakihe family ya muthuri ti wa ithaka wa Kioni Polish kuma guku Metameta Muthingi TV tugakiuga Kioni aro kihuruka uhoro ni njamba ya gitiga gitigirira yuthi na mbeu njithi na njira nene muno ari mubira wa volleyball na nä koretwo akinyitirira mubiro kana ngarangano cia volleyball na njira nene na koguo tugakiuga aragikimama kwega kuraga na tugira ndeto-ini ingi ni ati kana tukirika mwena wa Gonya na hari ngarangano cia mubira uyu kuri imwe kana kuri imwana iria iri thi wa ukuru wa miaka 20 habatono-ini cia kugucaniria gikombe kia Bat Cup ya gitaru kia Africa riu bururi wa Kenya niguo utanyitwo kunyita ugeni habatono ici na iria igakorwo igitafanirio kiharo-ini kia Nyayo na igakorwo igitafanio tariki 22 mweri uyu wa kana. Imwana cia chipu kuma guku bururi-ini magakorwo makiambika habatano yao na imwana cia bururi wa Uganda hari ikerekari ya quarter final guku hari biteka ige ni ati Zimbabwe magakorwo makihuhania na imwana cia Cote d'Ivoire kana nikuo tugitaga Ivory Coast na Namibia mahabatane na Zambia nayo Madagascar magucanie na Tunisia tore turakiona ratiba uria magukorwo magikara riri biteka ici citani tugukambiriria kiumia twerekeire. No.
tugicokeria atabania kana atabania a mbitika ici cia Birds Cup na gukorwo na magikihe bururi witu wa Kenya kamweke ga gukorwo ugitabania mbitika ici na twakorwo tukiendithiria imwana cia bururi witu uhotani ni amu twakinya ni mubira wa ngonya twakorwo tukiona timu itu ya bururi ndiragikorwo ndigikoretwo igika wega mwaka-ini uyu mwaka muhituku ugithira matikoretwo magika wega na koguo twakihoka ati imwana ici cia thi wa ukuru wa miaka 20 ni magagikorwo makirirukia bendera ya bururi kuona mbitika ici muno igagitabanĩrio bururi-ini witu wa Kenya. Tikire ndutanganja tubakimendithirio hotani na tugakiumira kwa wingi kiharo-ini kia Nyayo ngo tukorwo tugikinyita njamba ici baru riri marakirika iharo-ini na bururi iturigaine wa Uganda tukihugukira mbitika ingi cia arimu onao ni marenda gukorwo magikuruhanio hari mbitika cia guthaka riri moritie ministry ya githomo hamwe na committee iria igikoragwo ikiandika arutani guku bururi-ini neyo TSC riri marakorwo magithondeka mathako marutwo na makorwo ringi onao makorwo makikuruhanio ni amu ni makoretwo makinogerera muno makiria riri makiri mawira-ini mao koguo ni marenda gukorwo magikuruhanio na makoria andu aya makorwo bagikingirira hari riria marathondeka mbitika ici makiaria na andiki a mohoro arimu ya mugwite ni magikoragwo makihinyiririka muno kimwiri ni amu makoragwo makiruta wira mathaa maingi matekuhuruka makiria kuma riria twagicokere kana makiria kuma riria magicokereirie wira kuma hindi ya kimuki gia COVID-19 ta uria turakiamukira riboti ino. First of all, I would like to thank the SJAC and StarTimes for awarding me this Coach of the Month. Nashukuru sana. You're doing a great job. Secondly, I'd like to thank my team and the technical team also, the players, not forgetting the owner of the club, Butat. That is fine. We have also proven that teachers have got talents. It is unfortunate that after competing in primary school, in high school and in colleges, we have never thought of having competition among teachers. Today, we've seen talented colleagues in football, in athletics, and I want to call upon the Employer Teacher Service Commission to think of making it an annual event. I want the TSC to focus on teachers so that we relieve stress and some small issues there. So if you look at the students, they are focused on the students, they are participating in games, in athletics, but as teachers, we are not there. So for me, actually, I was running in primary school, in secondary school, and in university. But now when I become a teacher, I don't have a chance to run. But now the government can look onto that so that we can be involved in various activities, co-curricular activities. We normally suppress some issues. We normally keep to ourselves, but when we come across such activities, we have so much fun that we forget even some of the things. We forget some of the issues. Kama sisi ni wazazi, tukiwa shuleni, we normally share with the students, we share with the young ones, but we keep some of the issues to ourselves. But when it comes to an event like this, we share, we talk, we jump. The last time I remember jumping was way back when I was in university, but this one has given us an opportunity. I think that the government should give us a chance whereby you have the funding from zonal level towards the national level. Ni makuruhanio tu. Ona mena taranda by the way. Gutiro taciarirwo tari kiheo giake. Na ona muno ungira riria twagithomaga no akionaga hindi ya mathako ya kinya na makiria mathako mathukuru ku no ugo ta inter classes, inter houses no akionaga arimu nao ni mathakaga wega na makiria kagi ka maguru na kuhanyuka. Arimu o ni mari taranda na ni mari iheo koguo he bata no magikorwo magicirio na otoria gukoragwo
kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro Ningekuona nikapa habe mote igoro Itikai kuinira Jehova rwimbo rweru muinire Jehova inyui andu othe a thi Nikio muthi wa kiumia tariki 16 thaa 8:30 turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa muini Siko Alice akiruguria album yake Thamaka na nduri undu utangika mukawa-ini wa Blue Springs Thika Road. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe kugerera Muthingi TV ni ugoka ndukeragwo. Umecheza mara ngapi loto? Mara moja. Moja! 1 na ukashinda. Ulishinda pesa ngapi kwenye loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Lookup TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi ni rahisi. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa, elekea kwa Paybill, weka nambari 760202. Kwa account name andika neno Muthingi, kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings peke yake. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 760202, account name Muthingi, amount weka shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao hawajafikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika vilivyo. Nilishinda 150,000, then Lotto wakanipea bonus ya 150,000. I've been doing some distributions. Mi hufanya supplies. Na haijakuwa rahisi, to be sincere. But sasa with the boost that I've received from Lotto, I think and I believe that itanisaidia sana to continue on with my business. Lotto ni ukweli, kwa wenye bado hawajaamini wanafikiria ni uongo. Na kwa mimi imenisaidia. Na hata before hapo nimeona ikisaidia wengi, kwa sababu nimekuwa nikiona the Lotto Foundation, the work that it does. So nikakuwa nikijiambia hata nisiposhinda, as long as inasaidia watu wengine in the community, that is the joy of I love seeing people being helped. So nimekuwa nikifurahia sana.
but finally sasa mimi nimeangukia pia. Nikashinda 2 million. Naweza fikiria ku start a distribution company and a warehouse. I can set it with a fully furnished location so that niendelee na distribution and supplies vile tu nimeendelea nayo. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Kara da kuinera kungai Kala nitoka kuganiwe na Dokuba nitikurai Ashako itile mihaka na leo higahira Chilane ashako Mudongwe na kuhaleria Osho mudhinekanie Osho deshetu ngoro Lengo kuona Nikapa habe mote igoro Nideko duruhe nigado Igahi niendekene Itikai kuinira Jehova arwimbo rweru muinire Jehova inyui andu othe athi Nikio muthi wa kiumia tariki 16 thaa 8:30 turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa muini Siko Alice akiruguria album yake Thamaka na nduri undu utangika mukawa-inĩ wa Blue Springs Thika Road. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe kugerera Muthingi TV ni ugoka ndukeragwo. Umecheza mara ngapi loto? Mara moja. Moja! 1! Na ukashinda. Ulishinda pesa ngapi kwenye loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Yes. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
ucio muthinekanie o ucio thecetwo ngoro Ningekuona nikapa habe mote igoro Itikai kuinira Jehova arwimbo rweru muinire Jehova inyui andu othe a thi nikio muthi wa kiumia tariki 16 thaa 8:30 turakunyita ugeni igongona-ini ria muini Siko Alice akiruguria album yake Thamaka na nduri undu utangika mukawa-ini wa Blue Springs Thika Road. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe kugerera Muthingi TV ni ugoka ndukeragwo. hatikiri undu tanganja ni twagicokereria na tutanagithie na mbere twambe tugucunge muhera ni undu ni twagikorwo na gathina ka mitambo na tugikiugaga ati ona macini ici tukihuthagira guku igithondeketwo na moko ma andu na ona toria mundu rimwe mwi wake ni uthiaga ukagia ndwari ona macini onacio rimwe ni ithiaga uguo ikanoka na igakirega wira no tukorwo tugicunga muhera ni amuga gakiuma gathina ga kimitambo na tugicokerie ngatho mafundi aitu a mitambo nundu wa gwituthondekera na gwikorwo makihanyuka na kurora gathina kau koguo tugakimacokeria ngatho cia mwanya muno na kamwira tukionete gathina kau tukwaragia ciegi arimu na twakiuga he bata tukorwo tukimakuruhania mathako-ini na tukiuga ati he bata kiama kia arimu gikorwo gikimatengera matha na makiugaga kuma mweri uyu kana tamu ino na uyu ni kuri koragwo na mathako ma arimu okwo ni mubira twagithie tamu ingi gwikorwo okwo ni mathako maria magikuruhanagia mahenya na mathako macio mothe nigetha ona tugakimaririkana tondu magikoragwo makiruta wira munene ni amu no magikorwo magithomithia na magaikara na ciana citu na ndi college by the way ri ndona garimu magithaka ri twathie mathako ri ndwe ri ona tocire citaguthaka ninjui ni hororete nitwathaka gore ithuĩ tũrĩ college by the way onani ni ndathakaga tũrike iharo-inĩ nĩwakiona arutwo makĩrĩkia gũgĩthaka ũkona nao staff na arimũ marika kĩharo-inĩ no nginya ũgaikaraga ũkĩnogoraga mwĩrĩ na nĩ wega no magakorwo magĩtabania ngarangano ciao nĩamwe nĩ ndirikanaga ngĩingĩra secondary mĩaka ta gĩbaũ mĩthiru nĩ tũkĩrĩ gĩbaũ tũrakuo na gĩbaũ tugikire kirathi gia form 1 to kibao menyeru ni 2000 riu miaka iyo riria tukiri kirathi gia form 1 ri ni twagikoragwo na mathako ma form 1 na arimu na ni ngigitiaga muno ni amu tugithaka ndabungire penalty no nginya na muthenya ucio tugikiheo tugikiria ngima ya nyama ngima ya nyama kwari Friday atiri tathikiriria kwari Friday na game yathakagwo thutha wa irathi na koguo ndwakiona ringi tugithaka haria twakiuma kiharo ri aya angi magithire kuria ithuĩ na aria tugwithakaga ri tugikirwo twambe tugithie twithambe nigetha mĩĩrĩ itu inogoke koguo tugikirikia kwinyua maĩ na kwiharangiria nigetha tugithie prep cia hwaĩ-inĩ ri aria magikorwo makiuma kuria na Friday kuria ndagithoma twakiriaga ngima ya nyama koguo ithuĩ ni twakigirwo
ngima itu special na nyama nyingi nyama kuria murengi mwariaga nyama imwe na wabahatika ukarigire koguo twikuria ringi no twakiriire muthenya twakiriire nyama hakuwa mundu nyama ithano na nigetha ukirikiria maundu to gikiheo mugate mugima na soda no nije mwathakire ni undu wa ngima na nyama utiathaka mukanogore miri ona tutiamenya ni tukuheo kindu sana ngima na nyama iyo niyo ya mutwarite ni mwari na hakiri ni mukuheo ngima ya nyama na tondu hindi yo nyama yari dhahabu Afu umenya ngima ni njo ya ndari ya namba kenda na namba kenda ni uria muhinyui namba kenda ni wakiria ugatwara mbembe ugekira mbembe githii kiondo ndukiru bathi ya cukuru niyo yagicitwaraga kiria githii basi mwakiri na bahati kae thukuru yanyu mwakiri na indo ati group of schools moria ngima ya mutu wa bagiti ni na bemwe ngirora kuria nenda-ini cikinyanirie ndakera nyararie gugitwo Monica akiuga tambura andu othe akuria Murang'a makiria jeshi cia makomboki niguo hajira tambura andu othe akuria Murang'a na makiria jeshi ya makombo ndikanira matu macani nao ni andu ni koya ni jeshi ya macani no gocia ni magithakaga na ni kuri timu ya makomboki FC na ni githaka ngarangano cia kana gicigo-ini bunge gia Kigumo ni magikoragwo makinyita itemi hambatano-ini icio koguo jeshi ya kuria makomboki ni makorwo makigeithika oroho tugikorwo tukigeithia o mwena ucio ri jeshi ya kundu gwitwo Mareira na Kigumo na Karega kienda kiu riu kienda kiu tuikurukitie uguo twakiuma makomboki twakingira uguo Mareira tugaikuruka Kigumo Karega na handu hegwitwo Gatumbi na Kamung'ang'a jeshi yaku yothe ni gwitagwo Kamung'ang'a ungiuria mundu ti Monica ri haria mugwitungana uguo kuu bara-ini ri no nake ndigwiciria ni akiui mwena ucio riu ri makomboki ri na kianda giki ri no makomboki iri rukongo rwa kwanyu ka kianda gia kwanyu tigu ni gicagi ni gicagi ni kimwe kuria ni gicagi kwa muthe ni mwena ucio no ru makomboki ni Murang'a ya rugongo mwena wa Kigumo no ithiru tutiagukira Murang'a ya town ya town hari kandera njira ngugeithie muno ndakigeithika ai kiuga ngeithiria kandeo muno ndageithika muno mundu tinyoike na ni acha usidengituikia muno agituikia muno na tugikioka kuria Facebook mundu ugwitwo ti Deacon Simon wa Kimsi na agikoragwo akiri shabiki witu munene na agakiuga Baba Dogo well represented na tugagicokia ngatho cia mwanya ni gugikorwo akiri ha mitambo-ini na agitugeithirie mashabiki maitu mothe kuu mwena wa Baba Dogo na mundu ugwitwo ti Murugi Job arakiuga timu ni maniu na akiuga mundu wa Chelsea ndakageria kwaria 11 ya tuturaria huko tukwaria mundu ugwitwo Murugi kana mundu ugwitwo ti captain Mwangi wa Murugi andu a Chelsea no meguthiĩ na mbere na kwaria ndikimatongoretie ndikire hanyu ndo backup no nginya muture pau ici igere cia gukiheana irakiumanire nako tureke tuthie na mbere na kiondo gitu kia Metameta maundu matiragikarite wega tondu magakorwo magifunga mbao inya no igiri ciagĩkorwo cikigairwo Sevilla ni atana ni utana tikiri undu tanganje riu reke tukiugukire maria tugikuharĩrĩirie thiini wa kĩondo gitu kia Metameta cia mathako guku Muthingi TV ithie na mbere na gukiaraniria na ithe kuria nenda-ini citu cia ukinyaniria Facebook ni Muthingi TV, Twitter ni @Muthingi TV, orodo mwe gako kawaru gakwa kawaru ni kahingure koguo no makorwo makiaraniria na nie mwena wa message waningi kuria mwena wa kana mwena wa WhatsApp ona Facebook page yakwa igitagwo MC Jamin no magikorwo makinyandikira ka message hau ugitwire uragitwire ya MC no ndukitaririe na kiria mutabania wa magongona iri bigi Jamin ndugispe nduki J A H
M-I-N. Kuna ni ndu dingi jajadeke jamini haria. No agikoro agitira aratwirora M1 riku na agikoro ningi agitucokeria kiuta marita tuthika ni kiuria gitu kiuma mundu gwitwo Harry Maguire captain hii bagethi kuria mwena wa Spain ko muge kombora kana Sevilla ne makomba bakimucokeria bao ici na ndwe uragweta kaundu ka mani ngona mutu hei mwerekera agwikia ritho ritari riega ono Mone dage uye tore guko na makiria re bao icio cia kuheana na tukiri namba 11 ri na magituganire bao igiri na ti uru gugitugana ti uru ndogethi na mbere ni ati uria nyabara wa kirabu kia Warriors niwe Zaka Aura na agikorirwo agigitugwo na ngerenwa ni kambuni ya Star Times nyabara mwega muno hari mweri wa keri kuona ati Zaka ni akorirwo agigitongoria timu yake ya Warriors hari bitika cia hockey ukoro agihotana hari bitika iciriria cia tabanagirio guku county ya Nairobi mweri-ini wa keri thengia wa ukoro akiheo ngerenwa eno mundu ugwitwo ti Zakari Aura ningi ni agikorirwo akinukia kimanjika gia ciringi 100,000 na ningi Star Times maragikorwo makimutugana kiheo gia TV ya inchi kana ya inchi 55 na riu Zak niwe agwikorwo akiri nyabara wa kana gukorwo akihotanira ngerenwa eno na kuria akiugite ni akenereire gukorwo agitugwo na akiugite ria megukorwo makianjia season njeru ngerenwa eno ni gukorwo ikimuhe hinya ungi mweru wa gukorwo akianjia season eno na kuria augite newe akiri na mwihoko wa gukorwo agitugwo ngerenwa ingi nyingi toria turakiamukira riboti-ini eno. First of all, I would like to thank the SJAC and Star Times for awarding me this Coach of the Month. Nashukuru sana. You're doing a great job. Secondly, I'd like to thank my team and the technical team also, the players, not forgetting the owner of the club, Butali. He has really supported us and we say asante sana. It's a lot to me. I did not expect it, lakini it means a lot. I've been in this field for so long, I've never been awarded something like this. Nashukuru sana, it means a lot. First of all, in sports, if you don't have discipline, you will not perform. We had discipline, number one. Number two, I injected a few young players, blending with the older guys. That's it. Coach, passion of the game. My team, everybody likes the game. Everybody comes for training. You sweat on the pitch, you will definitely get the results. Certificate and awards to this very perfect, successful coach. So, you know, sometimes you hear almost over than 10 years. tugakiendithiria Zak Aura mahinda mega riria aragithii na mbere na gukinya bara timu ino ya mbitika cia hockey iria akihokeirwo na gukeneo matamu ma kirabu giki gukorwo agikionjorithia taranda cia mbeu njethe iri marakirika iharo-ini itiganite guku bururi-ini na riu njitikiria tukorwo tugikirika iharo-ini guku bururi-ini na tukorwo tukirora mwena wa kana tukorwo tukirora ngarangano cia ligi ya keri guku bururi-ini na ni ati mbitika cia kagi hari ligi ya keri guku bururi-ini niyo National Super League kana NSL ni ithiete na mbere na gukaranganwo mbere ya mbitika ici itirihitwo hari timu iria cirakaranganire weekend ino maundu maratarie githemba giki Naivas marakorwo magikuithio bao imwe gwa gibugu ni Mwatate FC guku Vihiga United makianura Coastal Heroes na bao 4-3 Gusii marakorwo makianura Kajiado FC na bao imwe gwa gibugu guku Kibera Black Stars marakorwo makihiukia uhotani wa bao 2 riria marakorwo magithaka na Asad FC Migori marakorwo makiuma
kana marakorwo magithie draw ya gibugu magithaka na Kisumu All Stars o ndumwe na Shabana FC ria makorirwo makinyita ugeni Silbwet FC na makorirwo magithie draw ya gibugu na Darajani Gogo marakorwo magikuithio bao imwe ni Murang'a Seeds. Nayo ikendi no ni magukorwo magikirika iharo tiganete na kuria Mara Sugar magukorwo magikihomithania na Coastal Heroes Murang'a Mombasa Elite makorwo magithaka na Kibra Black Stars Asad makorwo makimenyana na atongoria a ligi ni Shabana FC Murang'a Seal Jabashi ya Kiremaine makorwo magikimenyana na MFC huko na kwa Kajiado FC makorwo makihuhania na imwana cia Migori Youth Silbwet nao magakorwo makihumithania na Gusii FC aria murugamo wa ligi timu ya Shabana igagithie na mbere na gwitongoria na point 39 Murang'a Seal magagioka na namba 2 na point 32 Kibra Black Stars magakirugamira na namba 3 na point 30 guko na Migori Youth na Darajani Gogo magakinyitanira na namba 4 na point 28 na oende Migori Youth magakorwo na uigi wa goal turakiona hari mbica ici. Ante wakoro kiuga timu ya Murang'a Seals ikarire ikinya ria namba 2 na point 32 nidakwirire Shabana igithie ndu atene nidakwirire ukiuga imona cia kuria Saint Sebastian Park maroka mabatite na ngikuhete nginwa no no kuringana na ni haria ligi yari nona ligi bado yari onjithi riu tondu ni rathi gikuraga ri ni ndirona Murang'a Seals ni mareka maundu mega na kuria iruku kangatari ni maheta makorofia wega fiu mubira mara uthaka na no akiona idia magithaka na AFC Leopards gikombe-ini kia Mozartbet magikuo makihurwo bao imwe ni AFC Leopards na nie mwena kwa ndingikiuga ni mekire uru tondu gwithaka na timu ikimenyerete gwithaka ligi nene ya guku bururi-ini ti undu muhuthu na gukorwo kana gukorwo makimanyita kwa ihinda riega no gwituika ndagika-ini cia mwisho ni makorwo magifungwo bao imwe twakiona timu ya Murang'a FC ni gwiko ona yagiuka nginya ligi-ini nene guku bururi-ini ni megwikorwo magika maundu wega biu ke tumendithirie maundu mega na ni mabambatie tuthogithi niguo manine kiria gap ino igatagati kao na Shabana na ndukwi no komena game imwe na game in hand ni makonda merutanirie tigwo muno na matigakinyirwo ni Kibra no na matigete Kibra na point 2 koguo reke mehika hike
na koguo haria Shabana na ndake ndenda muno mabe mahuru ngarangano ta ithatu na Murang'a Seals magikoro meyukiriria nega makiuga na imwe na cia irungu kangato nao magi kana magikoro haria gacumbiri-ini mari ikiri matingĩigua ũru na ana andu akuria kirima no tugikorwo tukenete tukorwo tugikio kuo tugikorwo tugikio mbere ni ndio niguo tukienda gukorwo tuikarite haria utongori-ini andu akuria kirima utongoria tutina turongoria tumwe muno ngari tukihogokire mbeteka cia ligi nene ya guku bururi-ini na ni ati guku igetigia mbeteka 10 niguo ligi ya guku bururi-ini ikorwo igicururio icuka niguo ligi no ikorwo igithira ni mathiete na mbere timu ngurani ni ithiete na mbere na gukihomithania ingiga kihomithio na ingi magaikorwo magikiandikithia maumirira ma guthii kabati gwa kabati na timu ya Tusker FC igikoretwo igika wega muno na riri mari ihenya-ini ria gukiona nu kana ria gukiona nu ugikorwo agitugwo ngerenwa ya Kenya Premier League na kuria maragikorwo magitengerania na timu ya Gor Mahia na hari murugamo wa ligi kana murugamo-ini wa ligi Gor Mahia no igithiete na mbere na gwitongoria toria mundu ti captain Mwangi wa Murugi aratutariria ngarangano cia ligi nene guku bururi-ini no ithiete na mbere na gwakiriria kuona kiumia giki ni marikite kiharo-ini kuona kana no maibaibia ciondo ciao. Timu ya Kenya Police irarumirie imwana cia City Stars na bao 4-2. Tusker irarurumia Mathare United na bao 2 hatari macokio na KCB magikomba Vihiga na bao 3-0. Mudavade Moses Mudavade Gor Mahia makimoya Bandari FC na bao 2 na magitetera na bao 1 na kuria Nzoia Sugar manyuile wazito na bao 3. Wanajifunga hapa, wanafanya makosa makubwa hapo. Wakati huo nafasi nzuri, naona anasherekea Peter Lwasa, anasherekea Austin Odhiambo na unasa Leon Levitt Otieno, dakika ya 9 hapa anatanguliza mbele kedi ino no makarika iharo-ini na kuria maundu magaikara agithemba giki. Imwana cia City Stars manyite ugeni Vihiga Bullet, Bidco United mahohanie na Bandari FC, Ulinzi Stars magucanie na Kariobangi Sharks na Kakamega Homeboys magenerwo ni AFC Leopards. KCB makobane na Wazito FC na Talanta FC mathimane na Sofapaka. Habatano ndito ya wikendi ni gatagati ga timu ya Tusker aria manyitireire namba 2 na aruna ao a Kenya Police aria manyitireire namba 5. Gor Mahia ithiete na mbere na gutongoria na points 52, Tusker na points 48. Nzoia na KCB makanyitanira na points 45 nayo AFC Leopards magaikoroka nginya namba 6 na points 40. Handu-ini ha Metameta cia Mathako Muthingi TV ria kwani captain Mwangi wa Murugi. Namna gani ya kwanda cheza kwa Hilary mwenyewe kule gole kwale tikiri ndo tangaja tukakenie hakwa ndendithia timu ya Tusker yukite wega ma yukite wega na kuri hindi Gor Mahia marathakaga na Bandari ndirigwo ma Bandari ketangigithie draw man iragio kunyita goal draw. Timu ya Bandari season ino ne koretwo igithie thi nyamu ungikiringithania season iria yakihitukire ya mwaka muthiru na season ino timu ya Bandari mati koretwo magika wega na yakiri timu imwe iria ndakiri na mwihoko munene ati ni megukorwo makiambatira no indi gwiciria thamaki ni cia kingeingihire na magikiriganwo gugithaka mubira no ndakiendithĩria timu ya Tusker uhotani kuona ni magikorirwo magitunyukithio gikombe season hituku ni amu committee ya kana komiti ya kiama kiria kinyabaraga mubira guku bururi-ini ni agikorirwo igigiteaniria season iyo na koguo Tusker magikorwo magitunyithio hotani ucio na koguo tugakiuga rita rio na ningi mangikiheo ri no wega magikorwo makiinuka nakio na ne makimenyerete korwo season ile yahitukire ni makorwo makihe kana ni agikorirwo igikihitukio ni kamiti ino ya FKF na season ino ningi Tusker makorwo makihotana ringiri rita ria gatatu kirumaniririo gukorwo makuite gikombe giki na no tugukiuga tondu othe no arateitwo guku bururi-ini ri
twakiuga timu iria igibangite wega ri magikorwo magitugwo ahotani tikiri undu ta Nganja riu tutigithi kuria JK na tukiingira nda ya karugi tuthie imwe kwa imwe nginya kuria Ngeretha na ni ati ligi ino kana ligi nene ya kuria Ngeretha na niyo ikiukaina ta EPL no igithiete na mbere na kugacira na riri itigarite ngarangano itakirite 10 ligi ino ikorwo igikirie shuka na kuria kirabu kia Arsenal na Manchester City no magithiete na mbere na kuhuranira utongoria wa ligi. Weekend ino timu ngurani ni gukorwo ikirika iharo-ini niguo kwimathira point ciao ithatu toria mundu gwitwo Kamau wa nyina wa Kamau agituhariirie riboti ino na kinyi. Kagi ligi-ini nene ya Ngeretha no gathiete na mbere na kugia cama na kuria maundu weekend ino megwikara u muthenya wa rucio Aston Villa mamukire Newcastle, Everton magakumuthurana na Fulham, Southampton nao magacererwo ni Crystal Palace, Tottenham nao magathaka na Bournemouth, Wolves magaragarania na Brentford, Chelsea nao makamukira Brighton kule Stamford Bridge, Manchester City nao makamukira Leicester City, naguo muthi wa kiumia West Ham makamukira atongoria a ligi Arsenal na Nottingham Forest magacererwo ni Manchester United, guku Leeds magathaka na Liverpool na nio magatuhingira muthenya na gukinyeria riu Arsenal no mathiete na mbere na gutongoria ligi-ini mena point 73. Manchester City moka ikinya-ini ria keri na point 67. Newcastle maikarire ikinya-ini ria gatatu na point 56. Manchester United ikinya-ini ria kana na point 56. Tottenham magatuhingira timu ithano nguthi na point 53. Aston Villa ikinya-ini ria gatandatu na point 47. Brighton moka ikinya-ini ria mugwanja na point 46. Liverpool ikinya-ini ria kanana na point 44 mafuatitwo ni Brentford ikinya-ini ria kenda na point 43. Fulham nio maratuhingira timu 10 nguthi na point 39. Handu-ini ha Muthingi TV Metameta cia Mathako njitagwo Kamau wa Chege. Gikwiraga guku twenda guikara twikeneire ni amu he bata mundu akorwo agiturira na nigetha ugakorwo na ugakorwo ukinogera meciria ni amu ungitinda hau utinde wimbiria andu muthenya mugima kuma kiroko nginya hwaini muthenya waku ndungikorwo wi mwega koguo rimwe guku ni twendaga guikara twikeneire na mathako matiendaga giuthiu mathako mendaga uthiu na mundu ukiri na megutha na koguo nikio tenda guikara tukenete na nyina waka Kamau akigeithike hari ari agikuria kaunti-ini ya Murang'a mundu tu gwitwo ti maitu wa ngari ne akorwo akiamukira ngeithi icio na niki ne ithiragia cia kagi ne ithiragia cia kagi tondu ona ria ndirakiona aca athiaga na timu iria ndira supporta rimwe twi mucie tuikarite hau nitu kanere ya hotana kanere bora support iria nie ndiranyita mbaru ri rimwe ni nyenda tugagikana nake hau tukiyondera mubira na timu iria ona nio ndira support nake ni akwa akinyita mbaru ona okorwo ndakiui athaki iria maragithaka hau no nigitwa kimwe akorwo agitugeithiria muthuri wi hau murata wakwa gitagwo ti muthuri ti Chege Brown na agikorwo akigeithika ni makigeithikio the kuria kaunti-ini ya Murang'a.